ciana ciake Ngai tondu wira o to muhuthu ni wira muritu wa gutongoria kirindi Ngai ende wa manyita guoko na wa makabana thakame ya gaturume mwathani ri parish ine ni guthi kuraihu muno thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Jehova Ngai witu nituoka mbere ya krushi ni ruru wega mwathani tugucokeria ngatho na tugakwira ni wega Ngai riu Jehova Ngai nitwai kuhoya mwathani ni undu wa mundu wothe wingiri na murongo uria mwathani ari mutumia ari muthuri ari mwana ke thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Jehova ni wothagathaga andu aku mwathani ukamaringaringa Jehova na waturehe nyumba-ini yaku mwathani uturehia twi mabataro maingi mwathani amwe ni arwaru mwathani amwe mena andu arwaru mwathani na mathina mangi maingi mwathani no ni twai kuhoya undu mwe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Jehova ndukareke tumira tuingirire na murango ria Jehova Ngai ututeithie mwathani no utwaririe mwathani tondu we wi Ngai munene mwathani kirathime athuri othe maingiri na murango ria mwathani mateithie kuria maumagara gwika maundu mao mwathani magacoka na kindu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai ona atumia aria meguku mwathani ona ciana mwathani othe turathimaniririe hamwe mwathani o haria mundu imagaraga mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai rathima mawira maitu no rathima maundu maria mothe twika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai ritwa ria kuriro goco mwathani ritwa ria kuriro te kuona kia uthingu Ngai rucini rwega ntuka mbere yaku mwathani tunyihite muno Ngai wa kigongona ni undu wa bururi witu Ngai o to ria turaga muoyo mwathani we niwe watuheire bururi u mwathani na niwe watuigire tuikare kuo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai ni twagiguthaitha o to ria turaga muoyo Jehova Ngai ndukareke bururi witu tuike wa guthira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai kigongona kia guthingu ni turakuhoya muno mwathani Ngai ni tuhititie na njira nyingi muno ta bururi mwathani ni tuhititie tuyagirete njira iria ciagiriire mwathani turi aciari turi ciana mwathani ona atongoria ithuothe tungiuga tutihitie mwathani kwene atukuhenania Jehova Ngai riu ni twagiguthaitha mwathani o to ria turaga muoyo mwathani reke tucokanie twaranirie mwathani na niguo tuhote guthondeka bururi uyu witu Jehova Ngai ni ukoretwo na kiriro kiingi muno mwathani ni ukona gikiwa thakame mwathani witu Jehova Ngai tuohere mwathani thakame icio titikite o uguo tu mwathani Ngai na ni thakame cia ciana citu Jehova Ngai o to ria turaga muoyo Jehova Ngai turekere tu ni undu wa thakame icio Jehova tondu ni irakurira ire kuria ire mwathani ndugake kunina bururi witu ni undu wa thakame o mwathani Ngai twagikuhoya muno ni undu wa andu aria morirwo ni undu wa ihinda riri mwathani Jehova wa Israeli mwene hinya wothe Ngai mahe hinya wa iguru mwathani na niguo mahote kundiri na maundu maya mwathani ni undu ti undu muhuthu urerete mwana mwathani agacoka gutuika ati we no kumuthika Ngai ni twarega ikuingi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Jehova ni twaguthaitha o to ria turaga muoyo mwathani reke twetikanie kuiguana mwathani na guthikaniria mwathani kuma kwi president witu mwathani na aria othe mamuteithagia gwathana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo God twaguthaitha twikigongona-ini giki Jehova Ngai ringwo ni thatu mwathani urugamio uitangiki wa thakame mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani maundu maria mothe turenda gwikirwo mwathani ona kuria tuhinyiriirio mwathani Jehova guoko gwaku mwathani ni guke mwathani gututeithia mwathani twaranirie ta andu Ngai tondu atuigire guku turaganage mwathani indi atuigire guku mwathani tukaranagie wega mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai turakuhoya tukimenya ati we ni ugwika uguo mwathani na ni uguteithia maundu maya magirire Jehova ni turakenda kurehe president witu moko-ini maku Jehova we ni uratuirie tuhoyagire athamaki aitu Jehova Ngai ona kuhana uria kuhana mwathani ona kuri na inegene rihana atia Jehova Ngai ri ndukareke agwe mwathani murugamie mwathani mutirire githithi giaku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai turamucagurie na mahoya mwathani eka Ngai uragitwikire wa kuhotwo ina githe nduturaga uri Ngai nginya tene na tene mwathani ndukigarure maundu maya mwathani tire president witu William Ruto mwathani githithi Jehova Ngai na niguo mwathani umuonie njira ria yagereire mwathani ndari athana ringi mwathani na maundu no maingi mangimurigisha mwathani ona ria mariganitie no mamurigishe mwathani advisors ke no mamurigishe Jehova murigicure rucini rwega mwathani murigicure rucini rwega mwathani muonie njira ria kugera mwathani mwe wisdom mwathani ni kuritu nginya kuri we mwathani tondu nake no muciari Jehova ni twamuneana kuri mwathani twamukava na thakame ya gaturume mwathani twakava nginya mutumia wake Jehova ona ciana ciake Jesu witu ona deputy wake Rigathi Gachagua mwathani ona ke munyitirire mwathani mena mutumia wake na ciana ciake Ngai all the governors dear Lord all the ministers dear Lord all the PSs dear Lord MCAs dear Lord na MPs yothe mwathani we na oyo ngihota mwathani ithuĩ no tunegene muno mwathani no
ndutari ho mwathani ri guti undu tungika mwathani twahoera andu aya othe mwathani na tuuga kugie na thayu mwathani na kugie na thayu mwathani tutige guthukangia indo mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani twaguthaitha mwathani tuhe solution Ngai ta bururi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kigongona kia uthingu rucini ruru wega mwathani nitwagiguthaitha muno mwathani tukire o tuihurire mwathani tukire amwe manyotete mwathani tukire amwe manogete mwathani ona amwe mari arwaru kigongona kia uthingu riu rucini ruru wega mwathani turenda kurehe muheani wa kiugo mbere yaku Ngai mwathani Ngai utore uturaga muoyo mwathani murathime no mwike wega mwathani muteithie mwathani kiria umutaharirie mwathani oke aturehere Ngai ogo ni gutukania tukanie Ngai ogo ni guturuta turute Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Jehova tondu wewe Ngai no gutura wi Ngai nginya tene na tene mwathani Jehova Ngai tutingiriganirwo mwathani ona ni kigongona kiria turi muthenya wa umuthi mwathani andu othe maratongoria kigongona kio muthi Ngai twaguthaitha utherie kigongona kiria mwathani kugiko kuri undu twikite utagirire mbere yaku mwathani ndugatunine marakara mwathani na niguo coke tuthikiririe rucini ruru wega mwathani thengiu tondu wewe Ngai thengiu tondu tuiguaga thengiu tondu wewe munene thengiu tondu wewe mwagiriru Ngai tohoi gututikitie ni guturathima na ni gutwika wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu amen ithe witu ri iguru ritwa riaku ria muru kiwakuruke oria wendete we ni wikaga guku thi o ta uria wikaga ku iguru tuhe muthiro cia utuigana na utuhere mehia maitu o ta uria ituhagira matuhagia na ndugatwe magerio-ini no gutuhonokia tuhonokagie uruini ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen. Shonoko giothe ugagitwa kirathimo niwe tukinyithitie haha papa nitwagwita Ebeneza amokira ngatho kuma ngoro-ini kuona nitutwaranite wega nitwakwihokera rucio rwitu kione riu wambararĩtie rũhĩa rwakwa ngoro ĩratherũka gĩkeno o rĩrĩa ndeciragia ndĩ mũico wakwa ngĩona nĩ kĩambĩrĩria gĩaku ndĩ mũndũ na ndĩna maũthũ maingĩ ndanagũtetia Ngai wakwa nĩ kuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ no rĩu ndĩmũririkane nĩwe tũkinyithĩtie haha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ chezea Yesu murata waku etawe murithi mwega ndire kĩndũ ingĩaga mũtugi ũtangĩgirĩrĩka haleluya kanua gakwa gĩkumbũra koige we nĩwe Ngai ũrĩawe nĩkĩo niĩ na nyũmba yakwa yothe nĩwe tũgũtungatĩra tukinyithĩtie haha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ
rwitũ nĩguo Ngai ũiguĩte mahoya maitũ na ũgacokia amũkĩra riri na gĩtĩo twoiga wĩ Ebeneza nĩ ũiguĩte mahoya na ũgacokia amũkĩra ngatho citũ iretie maithori Nori twanarĩra amũkĩra ngatho citũ ũgatũgitĩra mogwati-inĩ maingĩ amũkĩra ngatho citũ irathimo nĩ nyingĩ tũngĩra amũkĩra ngatho citũ nĩwe ũtũkinyithĩtie haha Baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ tuge nĩwe ũtũkinyithĩtie haha Baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Mwathani agocwo andũ acio nĩ mahũrĩrwo rũhĩ rwega. Thank you praise team nĩgũtwarithia wega ũguo na Ngai wa mũrathime aromũhe hinya mahinda mothe na rĩu nĩ ihinda rĩngĩ tũkũigua ihinda rĩa ciana ikĩhoerwo ũndũ ũmwe na wĩtĩkio ni Elder Shaus. Bwana asifiwe. Elder Shaus ni Elder Kiuna. Watoto wakuje tuombe. Ni hapa chini ama ni hapa juu? Hapa juu. Juu ya nini? Kuiba. Haya, hebu waimbie. Praise God. Praise God again. My name is Benson Nena and I have a song. Ebeneza, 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 what a wonder you are. I love you so, so much, Ebeneza. Ebeneza, what a wonder you are. Amen. Barikiwa. Na wewe? Yeah? Praise God. Amen. My name is Jaulani Wapoko. Sema. Hakuna kitu? Yeah. Apigiwe makofi. Praise God. Praise God again. My name is Stanley Ndichu and I have a song. Heavenly Father, you are wonderful. You are marvelous. You are excellent. We worship you, Lord, because you are wonderful. And we make us sing a song. Asante. Sinaona unaimba na vitendo. Yeah? Utatuibia? Umekataa? Na wasichana leo hakuna. Haya, niko na swali. Si mnaongea Kiswahili? Yeah? Ama ni English? English. Haya, mimi naongea Kikuyu. Kiambĩrĩria itagwo atĩa na Gĩthũngũ? Kiambĩrĩria. Kana ibuku rĩa kiambĩrĩria rĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? The first book of the Bible. Ni Genesis. Pigiwe makofi. Asante. Haya, sasa nitasema na Kiswahili. Na kitabu ya pili na Kiswahili.
Nikikwambia Exodus unajua, lakini Kiswahili na Kikuyu, nani anajua na Kikuyu? Ya pili. Gai. Ya pili. Inaitwa Exodus in English, Kikuyu ama Kiswahili. Umewaisikia kitabu inaitwa Kutoka? Kutoka. Ati hapana. Exodus na Kiswahili inaitwa Kutoka. Na ya tatu, Leviticus. Arawi na Kikuyu na Kiswahili. Ni homework Sunday mkija mtaniambia. Si ndio? Ya tatu ni Leviticus na Kikuyu ni Arawi. Na Kiswahili mkuje Sunday mniambie. Haya, wazazi tusimame tuseme witikio wa atomo. Nani atatuongoza na Kikuyu? Na Kikuyu. Na iko pale imeandikwa. Haya kuja hapa. Vegeteketie Ngai monothe wononate watete sutu onoto akirwa akesu akirwa akiuma kuri aku aisha igoro narua ikaire goko-ini kwa uria kwa Ngai the mwene hinya wothe ni akoima kuu oke gukwacirithia aria memuona aria makuite na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru na kanitha mũtheru mũgathoriko naguo iguano wa andũ arĩa atheru na kuoherwo kwa mehia na kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tuseme zote amen. Hebu tufunge macho na tuombe. Nwega ithe wa mwathani to Jesu Kristo ni undu wa kiroko ikira ucino wa mothe ni muthenya mweru muthenya utaruonekana ringi Ngai ni turi haha mbere yaku Jehova nigetha tugukumia tukugoshe ona tukene ni undu wa muthenya wa matu-ini. Nwega ni ciana icio turathimite nacio muthamaki mwega twacineana moko-ini maku Ngai tukihoya baba wa matu-ini reke kiugo giaku Ngai gituike gia uko thiini wa muthamaki mwega reke ona maithie kirathi Jehova mame no magitire muthamaki mwega Dina bena kumarathima na makire Ngai simona fatoro mao wana mamishi ya muthamaki mwega twita ciari Jehova turahoya Ngai tukoto ya good example to these kids tondu muthamaki mwega makofagia maria twika Jehova matu-ini reke tweke o maria magire Ngai na nigetha baba matu-ini rucio ro twike rwa kugacira ona twike rathime no muthamaki mwega twakihona makiumagara ona muthenya rucio na thiko iria ingi ci mbere ya baba matu-ini koragwo hamwe nao Ngai mahotanire maramirie mihaka muthamaki maramirie meciria baba matu-ini reke Ngai thayo waku Jehova utangimeka ni mundu baba matu-ini utindanagie nao Ngai ona baba matu-ini umarithie na guoko gwaku Ngai weka uguo baba matu-ini ritwa riaku rirokumio na rirogocwo na niwe Ngai waku na mu Jesu Kristo ahoya ona ningi twetikia. Amen. Amen. Ngai amurathime na mwike aciari alimu mumoe maithi kirathi. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo ke ituhure ruhi ni ndwero dakina gutura wega uguo ciana citu igithiega irathi-ini hau hangi ni njira ya gucokeria Ngai ngatho na njira ya presentation tugitongorio ni Canaan District tuchokerwo ni kwaya Canaan District karibuni hapa na rwimbo tukirwo screen-ini andu akanani muriku bururi wa kiraniro kae muriganirwo ndiona mukite na nginya na ndarama. Thank you bururi wa iria na uki
thutha wa nduma nĩ ũtheri mũnene wa kũnyara ta maũndũ mothe njiyũirwo nĩ gĩkeno ndĩ mũgoce ikweno ndĩ thĩ na ndathi tiga nĩ Jesũ niĩ ndingĩraina ona indo ciothe ingĩrĩ ciakwa tondũ magerio nĩ mandigicĩirie itho-inĩ ciothe cia mwĩrĩ wakwa naguo gũtarie niĩ ndona Jesũ matukũ mothe itarĩ na nganja ngoro yakwa orera wetereire wĩ mũrata wa Mwathani Jesũ tiga nĩ Jesũ niĩ ndingĩraina ona indo ciothe ingĩrĩ yo nĩ mandigicĩirio itho-inĩ ndĩinaga na ngenete nginya coke ngoro-inĩ tereire Mũhonokia oke tũthiĩ nake tiga nĩ Jesũ niĩ ndingĩraina ona indo ciothe ingĩrĩ ciakwa irio nĩ manjengĩrĩirie itho-inĩ ciothe na rĩu marĩa mothe ndĩrĩonaga moru na mega makwendekana ĩkenaga njũthĩrĩirie Mwathani nginya tiga nĩ Jesũ niĩ ndingĩraina ona indo ciothe ingĩrĩ ciakwa tondũ magerio nĩ mandigicĩirie itho-inĩ ndakinya igũrũ nĩngona Mwathani ngamũmenya nĩ ũndũ wa irema cia mũcumarĩ iria thecirwo moko na magũrũ tiga nĩ Jesũ niĩ ndingĩraina ona indo ciothe ingĩrĩ ciakwa tondũ magerio nĩ mandigicĩirie itho-inĩ ciothe cia mwĩrĩ wakwa. Amen. Andũ acio mahũrĩ rũhĩ rwega. Kwaya.
gikundi kiu gia kwaya ni kihuriro ruhi ngai wa mwe murathime kwaya members na no murakena ni hakibatara jeda athuri. Please come and join us. Hau hage ni kunyita andu ugeni na kwanira maundu. Our section clerk Rodo Mugambi, welcome please. Bwana Yesu asifiwe. Niguya kamweke gaka demo karibisha inyuothe thini wa kanitha wa PCM Mukoyo, mjisikie mko huru tunapoendelea na ibada. Salimia mwenzako ili umjue, mwambie karibu katika ibada. Asanti. Kugiko we mugeni ni rya mbere hihi guka guthoma na ithwe no tukurie na giteo urugame nietha tumenyane. Labda ni siku ya kwanza umekuja kushiriki katika kanisa hili, simama tujuane. Ukauga ritwa na kuria umite ndugakirie hau. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord again. My name is Patrick Mushiri. Honokire umuthi ule hara mbere na mtumia ucio hau thutha nio mahoeire. Amen. Ante tugata hana inyui. Amen. Karibu Patrick Mushiri. Yosia ni Patrick rugama ringi. Nitwakena ni gukuona nigwira kwaya mukaribishe mugeni witu. One soul to the Lord matters. Yes. Karibuni enyi wageni wetu, twawakaribisha. Karibuni ewe mgeni wetu, twakukaribisha. Twakupenda sana mgeni wetu, karibuni hapa. Twakupenda sana mgeni wetu, karibu hapa. Nawe ubarikiwe, ubarikiwe. Twakaribishwa nyumbani mwa Baba. Tena ubarikiwe, ubarikiwe. Twakaribishwa nyumbani mwa Baba. Asanti. Twarikie githomo ni uguka na haha uguo tujuane zaidi. Asanti, karibu. Canaan district niyo meye duty na niyo maratutongoria and they are doing very well and we have seen you have increased in number and you are doing well. Let's appreciate Canaan district. It is their first time to read a service. Mati kuma mobwo matuika Ateneo district. It's their first time and they have done it very well. So we congratulate you. Next week we have Bethel district. Mathi meharirie na mahoere kiumia kiu nietha kigie no hotani. Ona ithu hamwe tukihoere kiumia kiu no aria mauko in the forefront Bethel district. No tukuririkani uhoro wa leader seminar ni muthenya wa 27th July na venue ni tukumenyithio ihinda ria kuhiriria no ni mweri uyu tororete wa July niguo ukorwo na seminar iyo. Koguo atongoria ikundi na deacons o hamwe na elders neo maga participate thiini wa leader seminar. Ni kuri na ifatithio cia ciana ciraharirio na full members kuma district ine citu ni makurio maneane maritwa ma ciana icio kuri elder district nietha kuharirio muthenya. Koguo ni kuri na igongona riu riraharirio ria gufatithia ciana. Ntukumuria aria mena ciana na ni ikinyitie hindi ya gufatithio na ni full members maneane maritwa thiini wa district ciao. Umuthi ni kuri mana youth service na no werenderea na thiini wa youth service iyo ni makulaunchaga their season theme na no kuri na holy communion riri rathira service iyo no werenderea. Koguo ko we mo youth umenye maundu mekuria matigae kuhitukirire. Aria mari atongoria ikundi hindi atwari na Mukuyu congregation ni makurio macokie mafuku. That is the file, the cash book na minute book macokie nietha ikorwo ni ikuigwo in the archives. Tondu ikundi ni ciatwikire parish na ni ciahirwo mafuku ma cooperate. Koguo maria makuru ni macokio tondu agirwo ukorwo inamo
magirwo ko me in the archives. Ni turi na atongoria ikundi thiini wa district citu. Ni turaririkania to strengthen ikundi citu thiini wa district na kugia na district representative o gikundi gikorwo kiri na district representative uria urikoragwo agi spearhead maundu ma district ma gikundi kiu in the district. Koguo every district should have district representative in those 8 committees that we have, 8 or 9. That is from EVC, JPRC, PCMF, Women's Guild, Christian Education, Health Board, and so forth. Tondu acio nio gwakinya hindi ithurano marikaga maga form parish committee, na parish committee igacagurana kana igacagura atongoria a parish. District fellowship o turia tukoretwo tukimwira na turia tukoretwo tugika ni cia muthenya wa Wednesday no kwanjiriria mweri wa mugwanja. Kiumia kia mbere nikio kirikoragwo kiumia kiria ithuothe turiukaga guku tugacemania na tukagia na fellowship na mutungatiri arekoragwo hamwe na ithuĩ. Kiumia gia keri thiini wa mweri, that is second Wednesday, Elder District ni arekoragwo akihunjia kana makagia na rotation or exchange program ya elders. The third Wednesday of the week ni kurikoragwo na exchange of preachers. Kwi preachers twaheirwo maritwa o district ni yaheanire maritwa ma preachers, koguo ni marithia kuhunjia thiini wa district iria ingi. Nakio kiumia gia kana district igatigwo ni etha ibange. Riria turi recruit a parish evangelist onake no ariokaga kuu matura-ini thiini wa district citu. Ni hari na ugaruruku hanini uhoro wa district fellowship. Kiumia kia mbere the first Wednesday twagirirwo guka guku, no kiumia giki kia mbere nikio tariki 3 tutikahota guka mutungatiri na function ingi, koguo mwitikire tugutirio na the first one will be held on 10th of July. Koguo 10th of July ithuothe tugoka fellowship guku kwanjiriria 5:30 nietha tugie na ihinda ria kuhoya twi hamwe. Ni kuri na message twandikirwo kuma kwa NCCK, National Council for Churches of Kenya, na PCA ni mumemba wa National Council of Churches of Kenya. Nima haririe thiku mugwanja cia common ni undu wa ciana iria citu cirakuire thiini wa bururi wa Kenya. Ni twine gukoretwo na maandamano na ni kuri andu mararira na ni kuri andu mena kieha. Koguo muthenya wa umuthi program irauga ni tukuririkana ciana icio na njira ya kurugama na njira ya gukira na njira ya kuhoera family icio. Koguo ni ngumuria turugame. We observe 1 minute of silence in honor of those departed souls. Asanteni. May God be with those souls. May God comfort those families that are crying, and may they find peace in Jesus Christ. Amen. Programu hiyo iho ya NCCK na yajiriria gatene on 28th na 29th, umuthi ni 30th. Ni totuma programu in all 29 eroga observe a moment of silence for the departed soul across all the NCCK members church and service. Then on Tuesday 4th, candle vigil for the youth at Ufungamano House. Kwa mthenya wa Tuesday ni mari na service hiyo ya gwakia mishuma ni undu wa youth acio na gekika kuria Ufungamano House. Mthenya wa Thursday, hosting of Twitter space at 7 p.m. to 9 p.m. Gwiciria aria mari na ruthiomi rwa githiko ici, hosting of Twitter space. Gwiciria ni gugakorwo na messages iratumwo kou na conversation between 7 p.m. and 9 p.m. Now Saturday 6th July,
walk from Ufungamano House to All Saint Cathedral for a memorial service for the departed soul. Ni wakorwo na memorial service na makauma kuria Ufungamano marorete kuria All Saint Cathedral kuria gwakorwo na memorial service. Na umuthenya wa 7th July, that is Sunday, memorial services for departed souls across NCCK members. Koguo ni tugatongorio ni mutungatiri ora tugeka muthenya wa Sunday. Na no wega gukiririkana bururi witu tuhoere nietha thayo thio na mbere kuonekana ona maundu maria ihoto ira ciunetwo ciote kurugama na maundu maria marariririo ni our youth mahote gukorwo me addressed tondu no kihoto kiao maretia kuguo tumahoere na horo ucio ni uguthii wagirite na Ngai wa muoya murathime. Ni tweteirwo uhiki ni mwanake wa kuma kuria PCA Higaini, ni kiateka wa kuria PCA Higaini. We Nancy Muthoni Mwangi and Joseph Kenyua Mwai, with the blessing of God and our parents, cordially invite PCA Mukoyo Parish to the wedding ceremony on Saturday 6 July 2024 at PCA Higaini, PCA Ebenezer Parish, Murera Coffee, starting at 10 a.m. Thereafter, reception at the same venue. Koguo ni uhiki wa kiateka wa kou na etagwo Joseph Kenyua. Ngai wa muoya murathime, asanteni. Thank you, our session clerk. Ndigo tuonera njira njega, Ngai wa muoya kurathime. Riu ihinda riri ni kuruta iheo na gucihoera tugitongorio ni Elder Lucy. Karibu. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani arogocwo. Kei tugoce Ngai na wiheani witu ni nguria deacons muke na waria mwina tithe muharagirie bahasha ni irathiururukio ukai deacons nigetha twike uguo na ihenya tuhe muhunjia mahinda maiganu. Tukuje kana niko hapa. El Shaddai, Tumaini ndio hii. Birishiba ni nani? Bethsaida. Zion. Betheli naiona hapa. Goshen mko wapi? Goshen iko ndio hii. Tumaini. Birishiba mko wapi? Birishiba. Bethany. Birishiba. Bethany, kindly mtu mmoja hata kama deacon hayuko tunaweza pata mwingine wa Bethany. Tukiambiririe mwena uyu kai nigetha tuthare mahinda please. Kwaya ni muwe tuhe rwimbo. Kwa screen wale wanatumia M-Pesa paybill iko kwa screen. Tondo we mwe oke kune wa
Ukai murugame thutha waya. Ukai murugame thutha wa basket nigetha twire Ngai ni wega. Aria mwina tithe. Rugamai tuhoe. Ithe witũ nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mwega na wĩ mũtugi Ngai witũ. Nĩ tũmenyete atĩ we nĩwe mũheani wa indo ciothe iria njega Ngai, na nĩkĩo Mwathani ũtũheire muoyo Ngai witũ ona mayũ magũka thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, nĩgetha ũtwarĩrie na kiugo gĩaku Ngai gĩtuĩke gĩa gũtũrathima. Ũrogocwo na ũrokumio Mwathani nĩ tondũ nĩ ũikarĩtie mĩciĩ itũ kũrĩa tumire, ona rĩu ũkarathima family citũ Ngai. Nĩ wega nĩ provision yaku Mwathani nĩ tondũ tũtirĩ tũraga irio cia kũrĩa ona nguo citũ cia kwĩhumba. Ona rĩu ningĩ tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku Mwathani, nĩ tondũ nĩ tumagarĩte na tũgacoka nĩ tondũ wa hinya waku. Tũkwenda gũgũcokeria ngatho Jehova nĩ tondũ wa gũtũhe tukahota kũgaya na tukarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai tondũ nĩ ũrathimĩte mawĩra maitũ, ũkarathima biacara citũ, ona ningĩ ũkarathima maũndũ mangĩ matiganĩte, ona tukona andũ a gũtũhe kĩndũ Mwathani. Ũrogocwo na ũrokumio Jehova. Nĩ tũkwenda tũkĩhoya tũhoera youth aitũ Mwathani, acio mena kĩrĩro thĩinĩ wa ngoro ciao Mwathani nĩ tondũ wa gũkorwo matarĩ na mawĩra, matarĩ na maũndũ ma gwĩka Ngai na makaga kĩĩrĩgĩrĩro Jehova. But we want to speak the blood of Jesus thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Mwathani, nĩ tondũ we Ngai nĩwe ũheanaga kĩĩrĩgĩrĩro, ona mawĩra nowe ũheanaga Ngai. Ona rĩu tũgagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai, nĩ tondũ ũrĩ o hamwe na ithuĩ Ngai. Nĩ wega Jehova nĩ tondũ we nĩwe ugaga ũkai tũcire, na rĩu ũhoro ũcio nĩ ũkwagĩrĩra Mwathani nĩ tondũ nĩ gũkorwo wĩho. Nĩ twakũgoca na nĩ twagũkumia Ngai, ici nĩ twaciamũra nĩgetha Mwathani ithiĩ irute wĩra waku Ngai. Twacitigithania na iria ingĩ twatigwo nacio mĩhuko Mwathani nĩgetha ici Ngai witũ ciĩke exploit maitho-inĩ maku. Nĩ wega Ngai tondũ gũthiĩ na mbere na gũtũrathima na ũgima wa mwĩrĩ Ngai witũ na maũndũ maingĩ na makĩria gũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro ngoro-inĩ citũ nĩgetha ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ twerekereria na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na ningĩ nĩ twetĩkia. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ wega nĩ ũndũ hau tũkinyĩte na rĩu tũgũthiĩ ũhoro wa kũigua mathoma ma mbuku ya Ngai theru rĩa mbere kuma Jeremia 30 from 1 to 21 na mũthomi Phyllis Wambui. Rĩa kerĩ rĩrĩ kuma Mariko 16 15 to 16 mũthomi nake Patience Wageshi. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Tũgũthoma Jeremia 30 kwanjĩrĩria kamũhari ka mbere nginya 21. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 9 19. Na ĩkorwo nĩ muonete nĩ tũgũthoma. Ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩire Jeremia yumĩte he Jehova. Akĩrwo atĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli nĩwe ũrakwarĩria agakwĩra ũũ, mohoro mothe marĩa ngũhete rĩ meyandĩkĩte ibuku-inĩ nĩ ũndũ rĩ Jehova ekuga ũũ, matukũ nĩ magoka marĩa ngagarũra ũhoro wa andũ akwa Isiraeli na Juda arĩa matũire marĩ atahe, ndĩmacokithie bũrũri ũyũ ndaheire maithe mao, na nĩmakawĩgwatĩra ũtuĩke wao. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Namo mohoro marĩa Jehova arĩirie makoniĩ Isiraeli na Juda nĩmo maya. Na nĩgũkorwo Jehova ekuga ũũ, nĩ tũiguĩte mũgambo wĩ itua-nda wa kũguoyohania na ti wa thayũ. Rĩu rĩ tuĩriai ũhoro mũrore kana hihi mũndũ mũrũme nĩ arũmagwo ta egũciara mwana. Na nĩkĩĩ kĩratũma nyone arũme othe menyitĩte njohero ta aka mekũrũmwo na makagarũrũka magatukia gĩthithi. Gĩtũmi nĩ ũndũ nĩ mũthenya mũnene mũno na gũtirĩ kwagĩa ũndũ taguo. Na rĩo nĩ ihinda rĩa Jakubu rĩa kũnyarirĩka na akahonokio harĩ guo. Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ,
nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ mũthenya ũcio nĩngoinanga mũtĩ wake wa ngingo, ũkuume ngingo, nacio ngai iria wohetwo nacio ndĩcituange, nacio ndũrĩrĩ iria ingĩ itigacoka kũmũtua ndungata yacio rĩngĩ. Na rĩrĩ, magatungatagĩra Jehova Ngai wao, ona Daudi mũthamaki wao, ũrĩa ngamarahũrĩra. Tondũ ũcio we Jakubu ndungata yakwa, menya wĩtigĩre ona kana ũmake, we Isiraeli, nĩ ũndũ nĩngũkũhonokia ngũrute kũu kũraya, na ruo rũciaro rwaku ndĩrũrute bũrũri ũcio rwatuĩrĩirwo rĩrĩa rwatahirwo. Nake Jakubu nĩagacoka na aikare ahoreire na atarĩ na thĩna ona ũrĩkũ, na gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũkamũguoyohia. Nĩgũkorwo ndĩ hamwe nawe ngũhonokie, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ ũndũ nĩnganina ndũrĩrĩ ciothe cia kũndũ guothe kũrĩa ngũharaganĩirie ndĩcinũkie biũ, nowe ndigakũnina biũ, tiga gũkũherithia ngakũherithia na kĩhoto, amu ndirĩ hingo ingĩgĩtua na nĩ ũhĩtĩtie. Nĩ ũndũ Jehova ekuga ũũ, nguraro yaku ndĩngĩhonoka, rĩu itihia rĩaku nĩ rĩhu mũno, gũtirĩ mũndũ wa gũthaithĩrĩra na guo wohwo, na ndũrĩ na mũthaiga wa gũkũhonia. Anyanya aku othe nĩmaganĩirwo nĩwe, matikũrongoria, nĩ ũndũ nĩngũtihĩtie itihia ta rĩrĩa mũndũ atihagio nĩ thũ yake, na ngakũherithia o ũrĩa kũherithanagio nĩ mũndũ ũrĩa mwĩĩ mũno, tondũ wa ũrĩa waganu waku ũnenehete, namo mehia maku makongerereka mũno. Ũgũkĩrĩra nĩ ũndũ wa ngurario ĩrĩa ngũgurarĩtie nĩkĩ? Ruo rũrĩa wĩna ruo rũtingĩhoneka nĩ ũndũ wa waganu waku, nĩ ũnenehete mũno, namo mehia maku makongerereka mũno, na nĩkĩo ngwĩkĩte maũndũ macio. Tondũ ũcio andũ othe arĩa makũrĩaga onamo nĩ makarĩo, onacio thũ ciaku ciothe, mũndũ o mũndũ arindũrio, na arĩa magũtahaga indo ciaku onao nĩ magatahwo, nao arĩa makũrĩaga na ungumania ndume onao marĩo nĩ ungumania. Nĩ ũndũ nĩngũgũcokeria hinya waku na ngũhonie matihia maku, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩgũkorwo mũgwĩte mũikio-inĩ wa kĩano, mũkiugaga atĩrĩ, rĩu nĩrĩo Zayuni, itũũra rĩtarĩ mũndũ ũngĩrĩrũmbũiya. Ningĩ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, andũ arĩa matahĩirwo a Jakubu nĩngamacokia hema-inĩ ciao, onakuo kũndũ kwao gwa gũtũũra ndĩkũiguĩre tha, namo matũũra makuo macoke gwakuo ihumbu-inĩ ciamo, onacio nyũmba cia ũnene icoke gũtũũrwo o ta tene, na thĩinĩ wao nĩgũkaiguagwo ũhoro wa gũcokanĩria ngatho na mĩgambo ya ndũrũhĩ cia gĩkeno. Niĩ nĩ niĩ ngamaingĩhia na matigacoke kuonwo marĩ anyinyi, ningĩ ndĩmagocithie na maticoke kuonwo ta manyihĩtio andũ anatĩa. Ciana ciao nĩikonagwo itariĩ o ũrĩa ciatariĩ tene, onakĩo kĩrĩndĩ kĩa andũ ao gĩikare mbere yakwa kĩrũmĩtio wega, na nĩngahũra arĩa othe makamahinyĩrĩria. 21 nĩyo ya mũico. Nake mũnene wa andũ ao akoima o thĩinĩ wao kĩũmbe, onake mwathi wao oime thĩinĩ wa andũ ao, na nĩngamũhonokia harĩ niĩ, nake anguhĩrĩirie. Nĩ ũndũ nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩeta kũnguhĩrĩria na mwĩro wake we mwene?
Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Niĩ ngũmũthomagira njĩtagwo Phyllis Wambui na ndĩ mũhonoku. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma buku-inĩ ya Mariko 16 kuma 15 nginya 16. Na nĩngũthoma. Nake akĩmera atĩrĩrĩ, thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ othe ũhoro ũrĩa mwega. Ũrĩa wa gwĩtĩkia na abatithio nĩ akahonoka, nake ũrĩa wa kũrega gwĩtĩkia nĩ akahotwo nĩ ciira. Niĩ ngũmũthomagira njĩtagwo Patience Wangeci. Ngai arathime mathoma make. Mwathani agocwo. Tũhũrĩre andũ a Yesu makobi. Nĩũndũ wa gũtũthomera wega ũguo. Ngai wa mũrathime. Rĩu rwĩmbo rwa gwĩta mũhunjia namba 454 iria njerũ na old 357. Ũthiũ wa Jesu nĩ ngawona, o ta ũrĩa ũtariĩ, hĩndĩ ĩrĩa konithanio Jesu mũkori wakwa. Ũthiũ wa Jesu nĩ ngawona, gĩkeno kĩnene ma, ũgocina muoyo wake nĩ ngacio na rĩera-inĩ. Rĩu ndĩmuonaga na mairia, njikarĩte gũkũ thĩ, no ihinda rĩgakinya rĩrĩa ngamwona wega. Ũthiũ wa Jesu nĩ ngawona, gĩkeno kĩnene ma, ũgocina muoyo wake nĩ ngacio na rĩera-inĩ. Ruo na thĩna nĩ ikeherio, wĩhia nĩ ũgathira biũ, maithori nĩ makagirio nĩ mũhonokia witũ. Ũthiũ wa Jesu nĩ ngawona, gĩkeno kĩnene ma, ũgocina muoyo wake nĩ ngacio na rĩera-inĩ. Nĩ ngamuona na ndĩmũigue, akĩngarũra mwĩrĩ, ngahana ta mũhonokia ũrĩa we wangwĩrĩire. Ũthiũ wa Jesu nĩ ngawona, gĩkeno kĩnene ma, ũgocina muoyo wake nĩ ngacio na rĩera-inĩ. Tũikare thĩ. Kei tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩtuoka mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki gũcokeria ngatho na gũtĩĩa ona mahinda maya Ngai ũkĩtwarĩria ona ũgĩtũtungatĩra ithe witũ mwega. Twakũhe ngoro citũ, meciria maitũ Mwathani,
nigetha utuike wa kumatungatira na kiugo giaku Ngai. Turathime twi ciana ciaku Ngai, ni twagwitikira ni twakwamukira we Ngai munene na mwihokeku, ni undu wa Jesu Kristo twahoya ningi twacokia ngatho, amen. Ritwa ni Agnes Njeri wa Ndegwa. Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Nakenetie ngoro yakwa rucini ruru rwa umuthi ni tondu wa kuiguirwo tha niwe na gutugwo niwe, ngarogotwo niwe. Ugo cio ungi kurogotwo umuthi ni urogotirwo warehwo nyumba-ini ya ithe witu. Bwana asifiwe sana. Kwi Ngai urogotaga na agacokaniriria andu ake haria magiriire. Mwathani agocwo. Na ni undu woguo ni wega wikenaga riria warogotwo ni Mwathani, tondu no wage mundu wa gukurogota, no Ngai angikurogota. Who can say no? Bwana asifiwe sana. No ngirega gutiri. Ritwa ria Mwathani rirogocwo. Ni ndiragoca Mwathani rucini ruru rwa umuthi ni tondu wa ndumiriri iria turekeirie muthenya wa umuthi. Mahinda maria ndarirwo ni nie nguhunjia ndahoya Mwathani aheire ndumiriri ino na ni yahunjirio Sunday. Na ngioria Mwathani to ni yahunjio ri na nie nguhunjia ki? Ndageria kumuhoya akinjira oyo noyo guthi kuhunjia ni tondu njitagwo Ngai. Bwana asifiwe sana. Koguo njukite kuheana ndumiriri ira Ngai aheanire Sunday ya uhoro wa ciana cia Israeli, uhoro wa Ngai kumariukia ringi, uhoro wa Ngai restore ringi. Bwana asifiwe sana. Na njira iria Ngai witu ekwenda. Mwathani agocwo. Na ni undu woguo kiugo kiria twathomerwo na ni ngwiritwo ni muthuri ni ndimwirie ni ndiroka kuhunjia na njira njuke ngeithie kanitha. Bwana asifiwe sana. Ingekiriganwo ni ngeithi cio githe ti uru. Muthuri wakwa etagwo Simon Ndegwa ni akoretwo bed rest, but I thank you God ni tondu on bed rest ena thayu wa Mwathani nena wira wa gaturume. Mwathani agocwo. Eni thiini wa ithoma riri twathoma thiini wa Jeremia. Ni mahinda ni rugano tuthomete uhoro wa Jeremia. Ndumiriri ino ndahetwo riria mutungatiri Mugambi ari guku no ndiaguuriirio. Bwana asifiwe sana. Na ngimwira tuhoe ni undu wa ndumiriri ino Ngai anjira na tukihoya nake, na twahoya nake ni acokirie agiuka gwitu na akihoya na family yakwa. Ni tondu mahinda maria Ngai anjaragiria aheire ndumiriri akinjira ni ndiragwikira icoki ngingo otoria ndekirire ndungata yakwa Jeremia. Na andu ni mekurania gitumi gia icoki riri, no ukamera atiriri Ngai niwe wikaga maundu maya. Mwathani agocwo. Ngai niwe wikaga maundu. Bwana asifiwe sana. Na niguo ekire ihinda ria Jeremia na ni ngugoca Ngai tondu ibuku riri ndiacokire kuritho ni ndarithomire na ngithoma no ndugwiririo na njira itiganite. Bwana asifiwe sana. Na nduria Ngai aranguranagiria uhoro uyu wa ciana cia Israeli ni rugano runene rwa ciana cia Israeli kuma Jakubu na kuma Ibrahimu ithe witu uria watuire ithe wa ruriri, na tuhoya tukoiga Ngai wa ithe witu Ibrahimu, Isaka na Jakubu. Riu Ngai akiguria akiambiriria kanitha wake aranjiraga atiriri, this is a mission of restoration. Bwana asifiwe sana. Atena ni mission Ngai ambiriirie ya kwarahura uhoro wake, wa kwarahura andu wake, wa kwarahura kanitha wake, restoration of the church of Christ. Bwana asifiwe sana. Niguo Mwathani aranguragiria kanjira na maundu maria Israeli makorirwo me thiini wamo mahinda maria maremeire Ngai. Riria mundu gwitwo Daudi akuire ni twirugano ruru akiarahura akihe muru wake Solomoni atuike muthamaki, Ngai akimwarahura. Thutha wa Solomoni guthamaka, uthamaki aonengerwo muruwe ni wagayukanire maita meri from south and north. Bwana asifiwe sana. Na riria wagayukanire kumanagia na hau ni maremirwo ni gwitiria gutungatira Ngai wao, makianjiriria gutungatira ngai cia mihianano, na Ngai akirakara. Arakara akimarahurira ndungata etagwo ino gwitwo Jeremia.
na Jeremia no warahũrirwo ihinda rĩrĩa Ngai amwarahũrire na akĩmwĩra Jeremia kĩambĩrĩria Jeremia nĩ niĩ ngwamũrĩte na ndakwamũrire ona ũtarĩ nda ya nyũkwa kwoguo no gĩũka nda ya nyũkwa no ndakwamũrire ndũgetigĩre kana ũmake ndĩ hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Atĩ hamwe nake Jeremia nĩ tondũ arĩ mũnini nĩamakaga na akarigwo ekwĩra andũ atĩa kũringana nĩwe warahũrwo thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli. No ndũrĩa watũmaga Ngai amwarahũre nĩ tondũ Ngai nĩendaga kwarĩria ciana ciake cia Isiraeli iria yamũrĩire ituĩke andũ ake kĩũmbe. Mwathani agocwo. Na rĩrĩa matuĩkire andũ a kwĩhia Jeremia nĩwe watũmirwo nĩ Ngai akera ciana cia Isiraeli nĩ mũranjĩhĩria nĩ mumĩte nja ya wega wakwa nĩ mũndiganĩirie nĩ mũinamĩrĩire mĩhianano na maũndũ maingĩ. Ngai Jeremia akĩrekia ndũmĩrĩri itiarĩ ihinda ihũthũ kwĩ Jeremia akĩheana ndũmĩrĩri ya waganu wa andũ. Nĩ akinyire handũ Jeremia agĩkĩrwo icoki rĩrĩa ekĩrirwo akĩrwo nĩ Jehova thondeka icoki arĩkĩre nĩgetha andũ arĩa othe marĩmuonaga mũthĩnjĩri Ngai na icoki rĩu makoranagia kagũthiĩte atĩa karĩ atĩa mũthĩnjĩri Ngai onete karĩ atĩa mũnabii onete. Nake akamera ũguo nĩguo Ngai wanyu aramuona andũ a Isiraeli atĩ mũrĩ na icoki ngingo. Mwathani agocwo. Ngai agĩthiĩ na mbere gũtungatĩra Jeremia na akĩmera ũrĩa megũtwarwo bũrũri wa ũkombo. Na gũgĩkinya ihinda rĩu makĩonaga tarĩ itherũ tondũ Jeremia nĩekorire ihinda ritũ kinya thamaki makamũikagia njera. No ona kũrĩ oro ũguo ihinda rĩa Ngai nĩrĩakinyire na magĩtuĩka agũthiĩ bũrũri wa Babyloni. Na thĩinĩ wa bũrũri wa Babyloni maherithirio mũno na makĩhinyĩrĩrio mũno na kĩrĩro kĩao kĩingĩha na gĩkĩneneha mũno o kinya gĩgĩkinyĩra Ngai. Na nĩho twathoma Jeremia 30 kuma makinya 21 ũhoro ũrĩa Jeremia aheirwo nĩ Ngai mahinda-inĩ macio. Ngai akiuga Jeremia rĩu nĩngwenda wĩre ciana cia Isiraeli ndũmĩrĩri ĩno ũmere atĩrĩrĩ nĩ tondũ ũhoro ũyũ nĩndakwĩrire wandĩke ibuku-inĩ nĩgetha ũgathomwo. Mwathani agocwo. Nĩgetha ũgeka atĩa ũgathomwo. Akĩra Jeremia thiĩ wĩra ciana cia Isiraeli ndĩmaririkanĩte na nĩnjũkĩte kũmahonokia. Mwathani agocwo. O ũrĩa wameraga nĩmarakarĩtie Jehova na magatuĩka gũthĩnĩka na magĩthĩnĩka hamwe me kũu Babyloni. Ona mathĩnĩka me kũu Babyloni mũndũ gwĩtwo Jeremia alishikilia imani yake. Bwana asifiwe sana. Alishikilia imani yake. Ambia huyo mwingine shikilia imani yako. Shikilia imani yako. Haijalishi yale unayopitia lakini shikilia imani. Shikilia imani yako. Jeremia nũndũ wa kũrũgama emwĩhokeku nĩhokete Ngai ũrĩa amĩkĩtie kũmenyana nake nĩwe wamwĩtire na akĩmwĩta na rĩtwa rĩake agĩtũrĩte thingatĩte Ngai ũcio wamwĩtire o kinya akĩonera ihinda rĩa ciana cia Isiraeli gũcokio bũrũri wao kĩũmbe. Mwathani agocwo. Aikĩrwo oke mere atĩrĩrĩ Isiraeli nĩnyonete mĩnyamarĩko ĩrĩa mũnyamarĩkĩte ona ruo rũrĩa muonete rũnene mũno no nĩndĩroka kũrĩ inyuĩ Isiraeli ndĩmũcokerie ruo rũu ruothe muonete na njĩra ya maũndũ mega. Mwathani agocwo. Na njĩra ya maũndũ kĩ? Na maũndũ mega. Agĩcoka akĩmera ya kerĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ hau Jeremia 3:3 akĩmera atĩrĩrĩ ũndũ ũngĩ Ngai aroiga nĩekũmwĩkĩra hinya. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ mũndũ wĩ ũkombo-inĩ ndarĩ hinya. Akĩmera thiĩ ũmere nĩngũmekĩra kĩ? Hinya. Ningĩ-rĩ nĩngũtũma wĩtĩkio wao ũrũgame ona ningĩ mĩtugo yao ya Ũisiraeli-rĩ nĩngũtũma yagĩrĩre. Mwathani agocwo. Agĩthiĩ na mbere akĩmera ndũmĩrĩri akĩmehe maũndũ maya marĩ maũndũ mana. Akĩcoka akĩmera atĩrĩrĩ Ngai nĩaigĩte atĩrĩrĩ atĩ nĩekũrestore itũũra rĩanyu
kuringana na mubango uria wari wa Ngai. Mwathani agocwo. Ati ni ngucokia itura rianyu kuringana na mubango uria wari wa Ngai. Agicoka akimera atiriri, ningiri ningumuhe kirigiriro thiini wa ngoro cianyu, ninguhe andu akwa kirigiriro. Mwathani agocwo. Ati ni nguhe Ngai andu a Isiraeli kirigiriro, ni tondu Isiraeli mari andu a Ngai, na Ngai niendaga kumakinyiria uhonokio wake. Bwana asifiwe sana. Agithii na mbere ni amerire hau kamuhari ka mugwanja, the day of the Lord, kamuhari ka mugwanja, akimera kwi muthenya wa Ngai ugakinya, na muthenya wa Ngai uria ugakinya no gakorwo uri thina muno kwi mundu ugwitwo Jakubu, ruriri rwa Jakubu, Isiraeli ni magakorwo mare na ihinda irito muno. Jakubu ni agakorwo ari na thina munene muno, ni tondu ni agatahwo, akimahe ihinda ria gutahwo. Mwathani agocwo. Akimera ihinda riri ria Ngai ni ihinda ria ria gutahwo, kamuhari ka mugwanja. Agithii na mbere agikimera ihinda ria Mwathani ririho. Ungithoma thiini wa Isaia 2 kamuhari ka 12 kinya 21, no kuona ihinda riu ria Jehova uria rigakorwo riri iritu na ni nene muno na rikamakia andu. Riu Ezekieli 30:3 akiuga muthenya wa Jehova ni ukuhiriirie. O Jeremia no waheanire ndumiriri ati muthenya wa Jehova ni wikite atia, ni ukuhiriirie. Danieli 9 kamuhari ga 27 magongona akimera ona muthenya ucio wa Ngai wakinya, thutha wa undu ucio magongona undu ungi wa Ngai nugakinya, magongona maria marutagwo magucinwo ni magakinya mwisho. Iyo ni ndumiriri ira Jeremia mareheire. Agicoka akimera thiini wa Joeli 1 kamuhari ka 15 nigugoka matuko ma haro. Bwana asifiwe sana. Nigugoka matuko ma haro. Iyo no ndumiriri ira Jeremia arekereirie. Agicoka akirekereria ndumiriri ingi akiuga thiini ungithoma thiini wa Zakaria 14 kamuhari kemwe kinya ka 8 na 12 kinya ka 15, muthenya wa Ngai wa kuhonokania. Bwana asifiwe sana. Ati ni gugakinya muthenya wa Ngai wa kuhonokania. Maundu macio nimo maria Ngai ariirie Jeremia na kirwa akinyiririe ciana cia Isiraeli nigetha cikare ikimenyaga mubango wa Ngai. Ngai ni akoragwo na mubango, Ngai ni akoragwo na mubango na andu ake. Mwathani agocwo. Era cionge Ngai ni akoragwo na mubango. Onawe Ngai ni akubangeire. Era cionge onawe Ngai ni akubangeire. Ona ni ribangeirwo. Ona ni ribangeirwo ni Jehova. Ritwa ria Mwathani rirogocwo. Agithii na mbere thutha wa kumahe undu ucio wothe ni amerire kwi hindi gugakinya ha mwisho-ini thiini wa Mathayo 24. Nigugakinya muthenya utari wonwo ringi. Muthenya utari wonwo ringi ugakorwo na ruo runene muno, muthenya uria Ngai akaguranirio. Bwana asifiwe sana. Ungithoma thiini wa Revelation 16 no kuona uhoro ucio, ona ungithoma thiini wa Revelation kuguurerio 19 no kuona uhoro ucio wa horo wako wa hinda ria Mwathani witu gucoka. Maundu macio mothe ni maria Jeremia arathire na kiuga the last day in history. Bwana asifiwe sana. Akiaria uhoro wa muthenya wa mwisho wa history iria yothe yanathomo ya ciana cia Isiraeli, ati ni makarahurirwo muthamaki. Hau Jeremia 10 kamuhari ga 9 na ga 10 akiuga atiri ati Ngai ni akamarehera muthamaki uria ariwe Jesu Kristo Meshia, mundu mwamurane Ngai muhonokia wa kirindi. Mwathani agocwo. Hau niho twakinya riu uhoro ugithie na mbere, na ni undu waguo
ibuku rĩrĩ rĩgagĩtuonia ũhoro wa Ngai kũririkana andũ ake, ũhoro wa Ngai kũrestore kanitha wake, ũhoro wa Ngai kũririkana ciĩranĩro iria oigĩte nĩ ageka igũrũ rĩa mũndũ ũrĩa ombire na akĩmũcagũra na akĩmwamũra, o ũrĩa wamũkanirie thĩinĩ wa mũgũnda wa Edeni, nĩ tondũ rĩrĩa ombire indo ciothe na akĩũmba mũndũ nĩ akenirio nĩ ũhoro ũcio. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngai agagĩtuonia atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibandĩko maya mothe twathoma, ũhoro wa kwarahũrwo na ũhoro wa gũkinyĩrio ndũmĩrĩri ĩno nĩ Ngai. Ngai aragia ũhoro ũyũ nĩ tondũ andũ a Isiraeli nĩ amũrĩte nĩgetha matuĩke rũrĩrĩ rwake, nĩgetha akamahũthĩra gũtũma ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe imenye mũkũũri, imenye Ngai ũrĩa wa ma, na ikũrane Ngai ũrĩa wa ma, na itungatĩre Ngai ũrĩa wa ma. Mwathani agocwo. Na kwoguo ũhoro wa Jesu Kristo kumanagia na hau ũkĩanjĩrĩria nĩ tondũ wanjĩrĩirie na Isiraeli. Isiraeli mahinda marĩa mathire bũrũri wa Babyloni, andũ a Babyloni meciririe no andũ mareherwo manyarire, no matiamenyaga atĩ nĩ mission yambagĩrĩria na Ngai kũrĩ ciana cia Isiraeli. Ciana cia Isiraeli gũthiĩ Babyloni ciathire na mũbango ũrĩa Ngai arĩ naguo, atĩ mangĩgetĩkĩra kwĩrira na metĩkĩre gũcokerera Ngai wa ciana cia Isiraeli. Ndĩrenda gũkwĩra Babyloni nĩ ngĩonire thayũ, ndĩrenda gũkwĩra Babyloni nĩ ngĩagĩire ũhurũko, no ndĩonire ũhurũko nĩ tondũ rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciagũire moko-inĩ mao, monire ngombo, monire andũ a kũnyarira, monire andũ a kũherithia, monire andũ a kũruta wĩra, na ũhoro ũcio ũkĩrakaria Ngai. Ũhoro ũcio ũkĩrakaria Ngai. Bwana asifiwe sana. Ithoma rĩrĩ rĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa Jeremia, taitũ ĩrĩa ndĩrarĩhete ndĩrongoiga atĩrĩrĩ: ithuĩ tũrĩ ahotani, ithuĩ tũtirĩ a kũhotwo. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Arĩa metanĩtwo na Ngai nĩ ahotani, no ti andũ a kũhotwo. Nĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩguo Ngai ambĩrĩirie, nĩ tondũ we ndahotagwo, na nĩ endaga ũndũ wake wa kwaga kũhotwo wonekane thĩ yothe, na ũkinyĩre andũ othe mamenye Ngai ndahotagwo na arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Sinda ya kilio changu Baba wa jua, sinda ya machozi yangu shinda machozi yangu, ni wewe wajua siri ya machozi yangu, ni wewe wajua. Siri ya machozi wana Israeli walioipata, Mungu ndiye alijua. Haleluya. Siri ya machozi unayopitia ni Mungu anajua. Bwana asifiwe sana. Siri ya machozi unayolia ni nani anajua? Ero cionge nĩ Ngai ũĩ. Nĩ Ngai ũĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ rĩrĩa marĩ Misiri nĩ macemanirie na maũndũ marĩ maritũ mũno. Mũndũ ngombo nĩ mũndũ muohe moko make, ndarĩ ũndũ angĩka na ndarĩ ũndũ angĩteithia na moko make. Magũrũ make maikaraga makainainaga ona matarĩ na hinya. Kĩongo gĩake kana ngingo yake ĩikaraga ĩgoete nĩ tondũ ndarĩ na hinya. Mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, ũhoro wa gũkorwo ũrĩ kombo-inĩ ti ũhoro wa gĩkeno, ona ti ũhoro wa gũkenerera, nĩ ũhoro wa kĩeha kĩnene. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo Ngai arehire kanitha wake wambĩrĩirie hĩndĩ ya Isiraeli, akĩenda kũririkana andũ a Misiri, no matigana kuona Ngai wa Isiraeli, makĩmũnyarara. Nake Ngai akĩmerekeria marakara make nĩ tondũ nĩ manyararire ciana cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Genesis 39 kamũhari ka 41 tuonaga mũndũ gwĩtwo Joseph.
Joseph uria ekirwo nĩ ciana cia nyina makĩmũnyita makĩmuoya nũndũ Ngai nĩamwarĩirie nake akĩmahe ndũmĩrĩri ũrĩa Ngai amerite ta bamĩrĩ. Tarorai ũhoro ũyũ ya gũtuĩka nĩagatuĩka mũthamaki nĩakaruru. Ũhoro ũcio ũkĩmekĩra kĩha na thĩna mũnene mũno, nao handũ ha gwĩciria marũgame na mwana wao magĩciria ũrĩa mekũmũnyita mũrũ wa nyina na magĩciria ũrĩa mangĩmũraga kana ũrĩa mangĩmwĩka ũrĩa, noguo magĩkire na magĩthiĩ magĩka ũrĩa magĩka, makĩmũikia nyuruguto. Uga nyuruguto. Gũikio ni nyuruguto. No matieciragia kwĩ mũthenya Ngai akinyaga akarogota arĩa maikĩtio nyuruguto. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Arĩa maikĩtio nyuruguto Ngai nĩwe moyaga. Ngai akĩoya Yusufu thutha wa gũthiĩ rũgendo rwĩruo na maithori maingĩ. Yusufu ndaigana gũte kĩĩrĩgĩrĩro gĩake kana mwĩhoko wake na Ngai wake. Nĩamenyaga Ngai ũrĩa wamũguĩrĩirie ũndũ ũyũ nĩwe wamwambĩrĩria wa ũndũ ũyũ na nĩwe ũkaũrĩkĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Hũrĩra Ngai rũhĩ. Nĩ kũmenya o nawe wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie thĩinĩ waku gũtiramakania nĩ njĩra ĩrĩkũ ũragerera, gũtiramakania nĩ mathĩna marĩkũ maũkorete. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa Ngai ambĩrĩirie no agakĩrĩkia. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ndĩrakenire mũthenya ũrĩa mũtungatĩri witũ mĩgũthegi mũtungatĩri nĩwoka. I am. Thank you. Mũtungatĩri oka-rĩ no ngakĩũĩ mũkũyũ. Ndoĩ mũkũyũ na ndoĩ harĩa twambĩrĩirie, si ndio? Na Ngai areka ũndũ wa magegania na rĩrĩa ndamwĩraga nĩ thengia anjĩria atĩ no ũndũ wokirio oro ũguo agĩkora agĩka ũguo. Akĩra andũ arĩa marĩ tene mambĩrĩirie kanitha wa moke ha. Do you know what God done? Nĩ ũrĩa Ngai ekire inyuĩ. Niĩ ndarĩrire maithori ngĩigua ta mangĩnina. Kũririkanwo nĩ Ngai. Kũririkanwo nĩ Ngai. Agĩũka agĩtwĩta haha maitũ Bethi arĩ haha nĩwe wageithirie maita Bethi nĩwe ngũgeithia. Agĩcoka atherereka mahoya-inĩ akiuga nyina wa Njokia he thayũ ũrĩa tangĩheanwo nĩ andũ a gũkũ thĩ nĩ Ngai. Pigia Bwana makofi. How wonderful this God it is. Ũguo nĩguo Ngai ekaga, gũikio nyuruguto nake Ngai agakũrogota. Huyu hatujui lakini Mungu alitulokota hapa. Andũ akĩambĩrĩria mũtihũre rũhĩ. Nasi angĩ mũtũteithie kũhũra rũhĩ rwega rwa Ngai. Tondũ thutha wa gũikio nyuruguto ona inyuĩ mũrarathimirwo tũkĩrathimwo parish ya Mũkũyũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ciĩranĩro cia Ngai iria igire nĩakahingia irahinga mũgĩcionaga na mũrĩ pati ĩmwe ya kũgaya. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Yes, ciana cia brother cia Yusufu mahinda marĩa mathire Misiri matiamenyaga atĩrĩrĩ atĩ Ngai gũtwara Yusufu kuma mũikirie nyuruguto. Ngai akĩmuoya, Ngai atũmire mamũikie nyuruguto nĩgetha thiĩ atwarwo ũkombo-inĩ. Naguo nĩ tondũ nĩgũgakinya hĩndĩ Ngai aririkane andũ ake. Nĩgũgoka ng'aragu. Maandĩko maigaga Elisa akĩrwo andũ arĩa othe magũkĩrire rĩrĩa ehithaga na agĩte kuona hinya wa Ngai ehithĩte. Ngai akĩmũria nĩkĩ ũreka haha? Elija nĩkĩ ũreka haha? Kĩmĩra ũkĩrorĩa no nyue no gũthiĩ kĩ no gũthiĩ rũgendo. Ngai akiuga andũ arĩa mathũire marĩa kũninwo nĩ mĩrimũ makaninwo nĩ ng'aragu na rũhiũ rwa njora. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngai nĩamenyaga nĩgũgoka ng'aragu na nĩakahonokia andũ ake ciana cia Isiraeli ikĩhonokio rĩa gokire ng'aragu ya mĩaka mũgwa. Glory to God. Ũguo nĩguo Ngai ekaga rĩrĩa waikio nyuruguto. Ndũkanamene tondũ waikio nyuruguto gĩtungata. Ndũkanamene tondũ waikio nyuruguto. Ndũkamene tondũ waikio nyuruguto nĩ mũrũ wa nyũkwa. It matter what God you have in you. Bwana asifiwe sana. Kũramaka nĩ Ngai ũrĩkũ ũnyitĩte na guoko. Kũramaka nĩ Ngai ũrĩkũ ũratwarana nake. Kũramaka nĩ Ngai ũrĩkũ wĩtĩkĩtie. Ũcio nĩ wagakũrogota. Nĩagakũrogota mũthenya barigici ndũikĩonaga. Nĩ tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Hallelujah. Ũcio ng'aragu ĩgĩtuĩka wĩira.
ng'aragu ciana cia Israeli gĩtuĩka kĩ? Ya Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũngĩ wa refusire Jesu mũrũ wa Ngai. Mahinda marĩa okire gũkũ mũhuro wa riũa, agĩũka akĩheana ũhoro mwega wa ũthamaki wa Ngai. Watu walimdharau, watu walimkosea heshima. Maneno mazuri aliyosema ya ufalme wa Mungu wakaikosea imani. Bwana asifiwe sana. Mamwe ile make waikia nyuruguta, aikia jera. Ni wasi akihoro na metoda akikiamba moto iguru. Wakafikiri yote imeisha. Lakini wacha nikwambie, kuna Mungu mbinguni anachukua wale wanatupwa. Ngai ni ayaga andu aria matetwo. Jesu akioyo kondu gutangikioyanwo, tita Yusufu akimwoire ko kafurine uga kafurine gokoruta kafurine gakoruta ni tondu kwi Ngai matune gutiramakania ni kafuri wiko muthenya wa umuthi kwina Ngai matune uriukagia andu kafurine utafufuriwa. Hiyo ni prophecy era Jeremia ndagero era ciana cia Israeli. Mondoge wakinyirirwo ni ndomereri ya kanitha wa Ngai ni Hana ndare mwana, Hana ndaciaraga agikara ihinda inene mũno ataciarĩte, kinyũrũri gĩkĩingĩha, kũmenogo kĩingĩha. Oi, no Hana nĩoĩ Ngai wake, alimulilia bwana wake, arereire Ngai wake ũtukũ na mũthenya, ndanogire kũrerera Ngai wake. Ona na mũthuri na ciana, na mũthuri na indo nyingĩ, indo itiarĩ gĩkeno gĩake, mbeca itiarĩ gĩkeno gĩake, mbũri itiarĩ gĩkeno gĩake. Oi, mĩgũnda ndĩarĩ gĩkeno gĩake. Oi, kĩrĩa gĩarĩ gĩkeno gĩake nĩ mwana. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Akĩrerera Ngai nĩ tondũ nĩoĩ kwĩ mwana ũheanagwo, na nĩamenyaga mwana wake akorwo arĩ special. Hallelujah. Roho wa Ngai nĩamũmenyithĩtie mwana wa nda wake agakorwo arĩ special. Agĩciara Samueli. Hallelujah. Agĩciara Samueli, akĩhingũra nda cia andũ arĩa mathahĩtio, aketha makoragwo makiuga nĩ kũrĩ Ngai weheragia ũthata, nĩ kũrĩ Ngai weheragia ũthata. Ona ũthata wa kĩroho Ngai nĩaweheragia, ona ũthata wa kĩroho Ngai nĩeheragia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu akeheria ũthata wa Hana, akĩmũhe mwana Samueli. Mwana atwarire nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha atuĩke mũthĩnjĩri Ngai. How wonderful this God it is. Gũtiramakana wĩkĩtio nyuruguto hane kwaga gũciara. Nĩ wagĩte gũciara na district-inĩ, nĩ wagĩte gũciara na gwaku mũciĩ, ona maciaro ma wĩra waku mationekanaga. Nĩ kũrĩ Ngai ũririkanaga thata, na ũkorwo wĩragwo ndũmenyaga kũruta wĩra. Ĩra mũndũ nĩ kũrĩ Ngai ũnyamarũraga thata, ĩgacoka ĩkagĩa na mwana. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũthatũraga thata iria thatũku. Mwathani agocwo. Hana agĩgĩtũma kũgĩa na mwana, na mwana ũcio nĩ mũhiano Kristo Jesu thĩinĩ witũ. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Hana alizaa mtoto wa madhabahu. Yesu wa madhabahu. Mũthĩnjĩri mũnene nĩ kuoya nĩ gũkagĩa mũndũ ta ũcio. Thata teno nĩ ingĩciarire mũndũ ta ũcio na kĩnyũrũri kĩrĩa nyarirĩtwo nakĩo. Ũguo nĩguo Ngai ekaga, nĩ tondũ kanitha wake no nginya ũciare maciaro marĩa maringanĩte na rĩtwa rĩa Ngai ritũ. Hallelujah. Hiyo ilikuwa kanisa la Bwana kufufuliwa katika Jeremia. Ilikuwa wakati Mungu alisema kutazaliwa mtoto Meshia. Bwana asifiwe. Agatũra kĩgongona-inĩ, arutaga igongona ho, mũthĩnjĩri mũnene Jesu mũrũ wa Ngai. How wonderful it is. Hallelujah. Mũndũ ũngĩ wa refusire kwaga gũtĩĩa Ngai nĩ mũndũ gwĩtwo Jacob. Ayubu ni kanisa mwingine yule aliyenenewa na Jeremia, kanisa wa siku za mwisho. Hallelujah.
Kanisa wa siku za yes. Mudogo wetu Ayubu mission yake yari ona gekorwo no uteke ndo giothe na indo ciaku ciothe ihuke kuria undu umwe Ngai ekaga ne kumatupply ate Ngai ne weka atia Ayubu anineirwo riri wake wothe ne mundu wari na riri ne mundu woe Ngai ne mundu wari na indo ona mutumia na ciana no ciathirire ta kufucia kwa ritho na Ayubu alishikilia msimamo wake na Bwana akasema mimi nilikuja tupu na nitaenda mikono mtupu. Sifa kwa Bwana Yesu. Akiuga nie ona koido ciakwa ciothe no cithire nejoe monyobi are muoyo nejoe monyobi are muoyo gutiramakania ni hatharere ko thiete muturire-ini waku gutiramakania ni kiki na thira kana kiana huka uria kore ne kore Ngai ucokagia kindu na kingi Ngai wa Ayubu Ngai wa Ayubu shikilia Yesu sikilia Yesu wa Jakubu yeye alimjua Mungu wake vyema ona gutweka acio ware kanitha uria Ngai endaga kuharereria wa marigererio nigetha andu aria marugamaga na ihoto ciao mamenye Ngai niwe uhoro uria wama Ngai niwe uhoro uria wama. He have answer for everything. Ne ena answer ya metorera ito ena answer ya mikarera ito ena answer ya matuko maito mathutha niwe Alpha and Omega. Bwana apewe sifa. Kanitha wa Mwathani ukirugama riria merirwo macoke mathie makarutire Ayubu igongona nake Ayubu amahoere muthenjeri munene nigetha andu acio mature muoyo nake ature muoyo. How wonderful this church it is. God, glory to God. Mahinda maria ndathomaga ibuku ria Ayubu ndarithomire maita matatu 2019 githoma ngasoma rĩngĩ ngaigua kũrĩ ndũmĩrĩri ndĩraheana ndiramenya ndĩrataũkĩrwo gĩthoma rĩngĩ rĩa kerĩ na rĩa gatatũ rĩa kana nĩguo ndũmĩrĩri yokire Mwathani akĩnjĩra ũcio nĩguo kanitha wakwa wa marigĩrĩrio. Kanitha ibuku ria Ayubu rĩrũgamĩrĩire kanitha wakwa wa marigĩrĩrio nĩ tondũ kanitha wa Ayubu no wacokanĩrĩirie atĩ thutha wa kũmũmena ona thutha wa kũmũtuĩra aratake na kũmwĩra ũrĩa moranĩtwo na Ngai Ngai nĩoigire ndĩonete mũndũ wakwa mwĩhokeku hana Ayubu. Hallelujah. Angalia vile Mungu anakuona. Onaga ũrĩa andũ matonaga eciragia ũrĩa andũ mateciragia tondũ nĩ Ngai wa mwanya etagwo Ngai wa mwanya etagwo Ngai kĩhoti ndahotagwo atĩ ndekaga atĩa. Hallelujah. Akĩrũgamia Ayubu agĩcokanĩrĩria Ayubu na aratake makĩhoyanĩra marĩ othe na magĩtũra muoyo na Ayubu agĩtũra muoyo agĩtherema na riri mũnene mũno kũrĩ aratake arĩa marĩ nao nĩ tondũ nĩ arũgamirie wĩira wa Ngai. Ona mũthenya wa ũmũthĩ haijalishi ombea adui zako ombea nani waishi miaka mingi mwindani wa rwimbo nĩ wainire ombea adui yake aishi miaka mingi ona vile Bwana atakutendea ona nini. Yes, panagia na prayer partners nyareke prayer partners maana tuweka Judas maishani maana tuweka Judas na rĩrĩa maana tuweka Judas usiwapige waombe tu wataona Mungu akitenda mema wataona Mungu akitenda makuu kwa sababu ni Mungu mtenda makuu. Hallelujah. Israeli mare thĩinĩ wa mission kiugira kanitha wa mission ndĩrahuria ũhoro wa revival ya kanitha wa mission. God revived this church revive kanitha wa Kristo ũgĩtũra muoyo revive kanitha wa Hana ũgĩtũra muoyo ũgĩciara cia mwana revive kanitha wa Ayubu ũkĩrĩhwo maita merĩ ũkĩrĩhwo kĩndũ na kĩngĩ. Kanitha wa Israeli was a mission to the world. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hata siku ya leo
hata siku ya leo tunaomba Mungu wa Israeli, tunatukuza Mungu wa Israeli, tunainua Mungu wa Israeli. Kwa nini? Kwa sababu hii ndio kanisa ile Mungu alitaka Waisraeli wawe ndani yake, ndio akawaokoa ili waende mission. Na hiyo mission walianzia ndio hii. It's a revival for now, for today. Bwana asifiwe sana. Ni revival ya Ngai arakia ihinda rĩrĩ. Iyo ya Israeli acio mare ngombo Ngai yake marivive magatuĩka kanitha wĩ muoyo. Ũrĩa Ngai arivivĩte kinya mũthenya wa ũmũthĩ. We enjoy the goodness of God of Israelites. Hallelujah. Na ndio sababu tunamsifu huyu Bwana. Na nikio turi na wĩira o mũthenya wa ũmũthĩ na kanitha ũriũkĩte na ũgatũra muoyo nĩũndũ wa Kristo mwana wa Ngai. Njokete gũkwĩra nĩ gũtũra muoyo nĩũndũ wa Kristo mwana wa Ngai. Gũtiramakania ũkoretwo ũkĩgerera maũndũ-inĩ marĩkũ, macio mothe ũkoretwo ũkĩgerera is a blessing to your life. Hallelujah. Sikuwa nahubiri hivyo, lakini yale nimepitia imenifanya nisimame hapa na usijaa wa Yesu. Bwana apewe sifa. Letado wotomo tomeka. Wotomo adeka. Tiga kuria gũgũikara atĩa na andũ mariugaga atĩ ũhoro waku. Tutigana na andũ. Eli, matio wokira we mo mission. Ngai kwamũria we mo mission. Yes, yana cia Israeli ndamũra magĩtũmwo Babyloni. Matiamenyaga nĩ revival yathiaga kuo. They ignore the call of the Lord. Oguo nĩguo andũ maiginoraga. Ũkaiginora mũgambo wa Ngai. Ũkaiginora ndungata cia Ngai. Ũkaiginora kiugo kĩa Ngai. Do you know what happened to your life? Let me tell you. It's a sad day. It is a sad? Yes. Nĩ mũthenya wa ndumana na mũtũrĩre-inĩ waku. Rĩrĩa kũnyarara kiugo kĩa Ngai, ũkanyarara ndungata ya Ngai. Let me tell you. It's a sad day. Oi Ngai, ndũguũrĩria andũ a ũhoro ũyũ Mwathani. Ndũmaguũrĩria ithe witũ. Tondũ nĩ ũhoro wĩ kĩriga. Ũyũ ũhoro wa Ngai nĩ ũhoro wĩ kĩriga. Na nĩ aguũragĩria arĩa endete. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mahinda marĩa mũtungaji ũrĩa warĩ kuokire etagwo Samuel Gitonga. I see the revival from that time. Wakati nilikuwa naombea mchungaji anayekuja, ndahoyagira mũtungatĩri ũyũ oroka. Ndonire mũtungatĩri wanyita guoko njĩra nĩtũthiĩ tukahunjie. Hũrĩra Ngai rũhĩ. Ngĩanjĩrĩria kuma mũthenya ũcio gũcokeria Ngai ngatho na kũmũtĩa. Aikarire mĩaka igana 5 ngĩmũcokagĩria ngatho. Ngai arenda anjĩrĩrie kũmũcokeria ngatho. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkĩrekererio nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli. Yarekagĩrĩria ũrĩa warĩ mũũgĩ akĩanjĩrĩria gũcokeria ngatho. Ũrĩa warĩ mũũgĩ akĩanjĩrĩria gũcokeria Ngai kĩ? Yes, ũrĩa watongoririo nĩ Roho wa Ngai. No arĩa matatongoririo nĩ Roho wa Ngai manjĩrĩrie kuona no ũhoro o tũraheo o ta mohoro marĩa mangĩ tũheagwo. Ndĩrenda gũkwĩra suffering yaku from today is the plan of the Lord. Nĩ mũbango wa Ngai, nĩ revival ya Ngai thĩinĩ waku. Anjĩrĩria gũcokeria ngatho nĩgetha ũru ũcio Ngai akũrehereirie aũrore ũtuĩke gĩkeno gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Agarũre ũndũ ũcio ũtuĩke gĩkeno thĩinĩ wa famĩlĩ yaku. Ũru ũrĩa tũrehereirio bũrũri witũ nĩtũtige kũrakara. Nĩtwĩre Ngai nĩ thengiũ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũru ũrĩa ũkĩte na ũkoraga ciana citũ. Wewe Ngai na ndũhotagwo na ndũrĩ wahotwo. Nĩ tondũ wĩ Ngai wa kũrestore again. No kũhehe revival thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. State House will be where everybody will go there to praise God. Hallelujah. Koguo gathiĩ agetigĩri Ngai tondũ Ngai etagwo Ngai. Tondũ kĩgongona gĩake nyitĩra ndaragĩrĩrio nĩwe wĩyaragĩrĩria. Tondũ nĩwe mũmbi wa indo cio. May God help us today. May God help us today to sing the song of praise to Him. Surely, ngoro citũ nĩ cinamĩte. No Ngai nĩonete kĩrĩro gitũ. Ngai nĩonete gũcaya gwitũ. Ngai nĩonete maithori maitũ.
Ngai nĩonete gũcakaya gwitũ na ti gũkirakirĩte tondũ ũguo tiguo kũrĩ ũguo nĩguo kũrĩ ona maitho-inĩ make rĩ nĩguo kũrĩ arera Israeli na nĩ nduma nene nduma o ndumanu bakini yeye kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga we nĩwe ũtheri na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma na nĩwe muoyo wa tene na tene twathoma ithoma rĩa kerĩ mathiĩ thĩ yothe mũhunjĩrie andũ othe Israeli kiugo kĩa Ngai Israeli thiĩ thĩ yothe mũhunjĩrie andũ othe ũhoro ũyũ mwega atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mariko 16 nĩyo ngũrĩkĩrĩria nao nake akĩmera atĩrĩrĩ thiĩ thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ othe ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa wagwĩtĩkia rĩ nĩabatithio nĩakahonoka nake ũrĩa wakũrega rĩ gwĩtĩkia rĩ nĩakahotwo nĩ ciira. That's the word of the Lord. Are you there? You have seen the word of God. Nĩmaigua kiugo kĩa Ngai rũgendo rũrĩa gĩthiaga ti rũgendo rũhũthũ nĩ rũgendo rwa gũikio nyuruguto ũtũrĩte wĩikĩtio nyuruguto na we ndũĩ wĩikirio nyuruguto nĩkĩ ndũrĩ wamenya ũkoragwo wĩ nyuruguto nĩkĩ ndũrĩ waga kũhũthĩrwo nĩkĩ ndũrĩ waga kwendwo nĩkĩ nĩ tondũ nĩwaikirio nyuruguto no ndoka gũkwĩrĩra Ngai ũhonokanagia aliokoa wana Israeli ndoka gũkwĩra Ngai ũhonokanagia woyaga andũ ake kũrĩa maikĩtio nyuruguto kĩara-inĩ agatuĩka akũmahonokia magatuĩka andũ a Ngai wewe kĩũmbe. Bwana asifiwe sana. Ngwenda gwĩta mũtungatĩri witũ nĩgetha hoe netane autocall nĩwaigua kiugo kĩa Ngai nĩwe gwĩchuzĩra. If you want to go kuma Babylon nĩ wendi waku wenda gũikara Babylon nĩ wendi waku wenda kũgĩa na ũhoro ũrĩa mwega nĩ kwenda gwaku no ũhoro wa ciira ũrĩho rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na tũgĩka ũguo wothe mũtungatĩri akĩhoya acokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ya Ngai ĩrĩa yakinyĩire Jeremia na nĩwe tũkinyĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Haleluya. Acokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo ũguo nĩguo Ngai akũndirikanĩtie na akanjĩra tũhoe ningĩ tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa mawega marĩa aroka gwĩka thĩinĩ witũ na bũrũri witũ. Akanjĩra tũcokie ngatho rĩngĩ nĩ tondũ nĩegwĩka gwĩkĩra na hinya thĩinĩ wa kanitha wake mũtheru. Ngai nĩ aroka gwĩkanĩra hinya thĩinĩ wa kanitha wake mũtheru na mawĩko make nĩ makũgegania. Ningĩ akoiga atĩrĩrĩ andũ othe rĩ tũcokerie Ngai ngatho nĩgetha tũtuĩke a kũmwĩhoka. Tũcokerie Ngai ngatho nĩgetha tũtuĩke a kũmwĩhoka. Rĩrĩa mũico tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya mũnene wa Kristo mwana wa Ngai. Simameni mchungaji akuje aombe tupatie chorus moja wana EVC. Nĩwagĩrĩire Jesũ nĩwagĩrĩire kũgocagwo nĩwagĩrĩire Jesũ mũthamaki nĩwagĩrĩire kũgocagwo nĩwagĩrĩire Jesũ nĩwagĩrĩire kũgocagwo nĩwagĩrĩire Jesũ wĩ mũnene nĩwagĩrĩire kũgocagwo nĩwagĩrĩire Jesũ nĩwagĩrĩire kũgocagwo nĩwagĩrĩire nginya tene nĩwagĩrĩire kũgocagwo nĩwagĩrĩire Jesũ nĩwagĩrĩire kũgocagwo
Tunataka kuomba kama vile neno la Mungu limetuarifu adhuhuri hii. Ithuothe kiugo kia Ngai nĩ ithuĩ kĩarĩria. Ithuothe tũgũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na mũndũ wothe ũkũrĩa ndũmĩrĩri ya Ngai ĩkinyaga na mũgambo. Ngũririkana kwĩ kũndũ twahunjagia tũkĩhunjĩria andũ atwetanahota kũgũkĩaga mũndũ ũkũhonoka. No mũndũ warĩithagia mbũri kakuĩ na kanitha akĩingĩra akiuga mbũri ciakwa indwarithirie ciandwarithia ciandeheo haha, na ũrĩa wothe kwahunjio nĩ ndaigua na ndũmĩrĩri ĩyo nĩ niĩ kwendaga nginyĩrwo. Akĩhonoka. Arĩa othe marĩ nyũmba makĩinũka matanyitĩte ũhoro ũcio. Koguo kiugo kĩa Ngai gĩkinyagĩra mũndũ wothe wahingũra matũ akaigua ũrĩa Ngai aroiga. Praise the name of the Lord. Naguo coro wa Ngai wakĩhuhwo, ithuothe nĩ tũkĩagĩrĩire kũũria nĩ atĩa Ngai ũrenda. Nĩ atĩa Ngai ũrenda kuga igũrũ ritũ. Hiyo nataka kukupatia hiyo nafasi ya kuhoya Ngai ũrie Ngai ndũmĩrĩri ĩno rĩ yoka atĩa kũrĩ ũguo yakinya. Otuoe wa Njoki ũguo hana, you know muone no Eroda mwenzetu. No dismiss ũguo wothe oiga. No Ngai anahũthĩra nginya ndigiri ĩkarĩria mũndũ wetagwo atĩa, ĩkamwarĩria ona mwene wakuĩtwo arĩ we warĩ wa kũigua Ngai. Ndaiguire. Bwana Yesu asifiwe. No bunda ĩkaigua ũrĩa Ngai areka na ĩkona, ĩkahingũrwo maitho ĩkona mũraika. No mwene ũrĩa wagĩrĩire kuona mũno ndarona mũraika. Ithe tiguo Ngai nĩ ahũthagĩra indo ciothe. Ona no ahũthĩrire gĩcogoyo. Gĩcogoyo gĩkĩarĩria mũndũ ũgwĩtwo Peter. You know gĩgĩkũga, na tondũ ndaiguĩte akĩrwo nĩ Jesu atĩ ngũkũ ya kũga ũgakorwo nganĩte maita maigana. Ngũkũ ya kũga ĩkĩarĩria Petero ĩkĩmũririkania atĩ Jesu nĩ agwĩkĩte atĩa, nĩ ekugĩte ndeto ĩno. Koguo Ngai gũtirĩ kĩndũ atangĩka atĩa, atangĩhũthĩra. Na wetu ni kusikia vile Mungu anasema. Praise the name of the Lord. Enda gũkũhe kanya nigetha wĩũrie na ngoro yaku, wĩũrie nĩ atĩa Mwathani aroiga. Kiugo gĩkĩ kĩrathiũrũrũka rĩera-inĩ ritũ kĩa restoration, kĩrathiũrũrũka rĩera-inĩ ritũ kĩa revival, kĩraikara gũkũ Sunday kĩarĩ o kuo, ngwĩciria kwĩna mũthenya ũngĩ kĩrarĩtio gũkũ. Nĩ atĩa ũguo Ngai aroiga kũrĩ andũ a Mũkũyũ? What is this that is here the Lord is saying to us? Praise the name of the Lord. Nĩ atĩa ũguo na kũrĩa kwĩ youth nĩguo tuma tũkũraũnjaga thimũ ĩratwĩra youth arise, andũ ethĩ arahũkani. What is this the Lord is speaking to us? Praise the name of the Lord. Ona bũrũri-inĩ ũguo kũrathiĩ the Gen Zs ũguo maroiga. Nĩ atĩa ũguo Mwathani aroiga bũrũri-inĩ na rĩera-inĩ rĩrĩ tũikaraga. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Aria na ngoro citũ Mwathani, nĩ twerekereria kũrĩ we. Aria na maroho maitũ, aria na maroho ma andũ aku arĩa othe ohete matũ makũigua kiugo gĩaku na makũigua ndũmĩrĩri yaku. May you speak to us, O Lord. O Mwathani, wanaria na mĩheehũ andũ aku makaigua, wanaria na kĩgũthũko andũ aku makaigua, wanaria na njĩra ciothe, wanaria na huho andũ manarega kũigua koka ũkaria na huho andũ magakũigua, wanaria na kũmeria andũ ciũngũyũ-inĩ magakũigua, wanaria Mwathani na gũtwara andũ Mwathani nginya magatahwo. Just because you want them to hear, just because you want them to listen, just because you have a great plan. Ono ngoro matirona. Tũhingũre maitho Mwathani, tũhingũre ngoro citũ, hingũra athuri aitũ maitho, hingũra atumia aitũ maitho, hingũra ciana citũ maitho. Nĩ twerekereria kũrĩ ta kanitha.
In the name of Jesus. Tumura kanua gaku. Were Ngai njariria Mwathani. Ndungatĩra reke menye ndeithia gũtaũkĩrwo ndeithia gũkũrana ndeithia Mwathani. May you reveal these oracles to me. May you give me a revelation of what you are saying over my life, oh God. We magnify your name. We honor you. Thank you nĩ tondũ wa mũgambo waku ũrĩa ũratambũrũkia matũ-inĩ maitũ, ũrĩa ũratambũrũkia mĩtũrĩre-inĩ itũ, ũrĩa ũratambũrũkia bamĩrĩ-inĩ citũ, ũrĩa ũratambũrũkia matũũra-inĩ, ũrĩa ũratambũrũkia bũrũri-inĩ, ona ũrĩa ũratambũrũkia makanitha-inĩ. Thank you Mwathani. We give you glory. We give you all the praise, O Lord. We honor you, King of Kings. We honor you, Lord of Lords. We adore you this afternoon. That you have brought us this far. Oh God, thank you for the words of revival, the words of restoration. Kusudi lako Bwana tunaomba likatimika. Kusudi la neno lako tunaomba likatimika kwa watu wako. Kugurenda guturuta Ngai turute, magurenda tumenye tumenyithie, kugurenda tucenjie tugarure Mwathani, kugurenda Ngai tugaruruke. May your will happen. May your will be done, O God, in the name of Jesus. Taburukia guoko gwaku mbere ya Ngai, bararia moko maku mbere ya Ngai as a sign of surrender. No njage gũgwĩta haha mbere ũmũthĩ, ona no njage gũkwĩra ũndũ ona ũrĩkũ, no nĩ ngwenda ũigue atĩ nĩwe ũretwo. Wewe ndiye unayeitwa, sio mwenzako aliyeketi kando na wewe, ti ũcio ũrũgamĩte kando yaku. Ndũmĩrĩri ya Ngai amĩrekagia kũrĩ andũ othe arĩa etanĩte kĩrugo-inĩ gĩake, ĩrekagio kũrĩ andũ ake. Naguo coro wake ndũngĩkĩhuhwo, twĩrigithie mũgambo waguo. Coro wa Ngai ndũngĩaria, twĩtue atĩ tũtinaigua. Mwathani we waragia, na waraga metharĩi meho. Aya nĩo moimarĩi a metha yaku, aya nĩo kũrehete, ti acio me mũciĩ, ona arĩa me mĩtandao-inĩ. Aya nĩo kwarĩire metha ĩno, aya nĩo kwarĩire gĩthima gĩkĩ, nĩgetha manyue, ona nĩgetha marĩe. Na ta ũrĩa Ngai tũkũhoete atĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mũkũyũ kĩrotũũra kĩna makũmbĩ maiyũire irio cia kũrĩo nĩ andũ aku. Mwathani tũkũhoete atĩ kĩgongona gĩkĩ kĩrogĩa gĩthima andũ aku manyotokagĩre ho. We pray. Aya mambararia moko mao. Mwathani quench their thirsts. Nyotora ngoro ciao. Nyotora nyota wa athuri aya. Nyotora nyota wa atumia aya. Nyotora nyota wa anake aya. Nyotora nyota wa airĩtu aya. Nyotora nyota ũrĩa wĩ mĩciĩ-inĩ yao. Nyotora nyota ũrĩa maragerera werũ-inĩ ũrĩa maragerera, ũrogarũrũka ũtuĩke kũndũ kwa gũtĩĩrwo kwao. Oi Ngai garũra ng'aragu ĩrĩa ĩna andũ aku. Oh God, people are hungry. May you feed them. May you give them something to feed on. In the name of Jesus. Ng'aragu ĩno ĩna atumia aya, Mwathani ndũthiĩ ikũmbĩ-inĩ rĩaku ũhũnie ciana ici ciaku. Ng'aragu ĩrĩa ĩna athuri aya, ona atumia aya, ona anake aitũ na airĩtu aitũ, ona ciana citũ, Ngai twagũthaitha, feed your people. Feed your people, oh God. Feed your people. Kũrĩa Mwathani ithuĩ ta atongoria ao, kũrĩa niĩ ta mũtungatĩri wa itangĩkinyĩra kũmenya nyota wa andũ aya, ndagũthaitha matuthũrĩre ithima, ũtũme manyue, ndũkanareke manyotere kĩgongona-inĩ gĩkĩ,
Ndukanareke mahũtĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ndũkanatũrehere mũndũ ũgatũma thiĩnĩkanio kwa ngoma. Wothe ũkaingĩra na ngĩti ĩrĩa, twahoya ũkamũtua wa ũthamaki waku, twahoya ũkamuohora mĩnyororo, twahoya ũkamuohora macoki, twahoya Ngai ũkohora ngoro cia andũ aku, twahoya Ngai ũgatũma andũ aku mone wendo waku na mone riri waku, in the name of Jesus. No ũrĩa ũrenda na ithuĩ Ngai, kĩgongona gĩkĩ nĩ tũkũnengerete. May you use it to your glory. May you arise in this altar. Arahũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa ihonokero. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩa gũcokanĩrĩrio. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩa kũhonerwo. Na nĩkĩo Ngai rĩu tũratangatha arĩa manyihĩirwo maiyũrĩrĩre, arĩa marwarĩte marohona. In the name of Jesus. Kĩgongona nĩ gĩa gũcokanĩrĩrio. Arĩa Shaitani ahurunjĩte akahurunja mawĩra mao. We pray for restoration. We pray for a comeback in the name of Jesus. Arĩa magĩte ũrotũma mone, arĩa mathinĩkanĩtio ũrotũma matĩĩke, o ta Jusufu thutha wa kũmeneka nĩ andũ ao ituamba-inĩ icio cia kũmenwo, nocio warĩte metha ya kũmũtĩithia. Arise in this place. Arahũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Mũkũyũ Parish. Arahũkĩra athuri a kanitha, arahũkĩra deacons, arahũkĩra atongoria ikundi, arahũkĩra family, arahũka district-inĩ citũ, arahũkĩra ikundi-inĩ citũ. May you arise. Nayo thũ ya andũ aku ĩrohurunjũka. Mĩbango ya ngoma ya kũnyarira mĩciĩ ya andũ aya aku, mĩbango ya ngoma ya kũnyarira biacara cia andũ aya, mĩbango ya ngoma ya kũnyarira ciana cia andũ aku, mĩbango ya ngoma ya kũharagania wĩra ũrĩa Ngai ũrutĩte, mĩbango ĩroharagana, ĩrothirũrĩkĩra na njĩra mũgwanja, ĩrohurunjũka in the name of Jesus. Kũrĩa ngoma hahũrĩte mĩrimũ ĩrohurunjũka, ĩroaga kĩene in the name of Jesus. Rĩihoya rĩothe rĩhoetwo nĩ mũndũ wĩtanĩtio na kĩgongona gĩkĩ, ndagũthaitha Ngai ta mũtungatĩri wa andũ aya, ndagũthaitha ihoya rĩothe rĩringanĩte na mũbango waku, Mwathani ũrotũma maru ma andũ aya maunũrwo na irathimo, maunũrwo na wagĩrĩru waku. Cokia mahoya ma andũ aku. Any prayer made, ona arĩa marĩrutagĩra magoka magaturia maru kĩgongona-inĩ gĩkĩ, may you hear them, may you restore them, may you work on them, may you restore their children, may you restore their lives in the name of Jesus. Onaguo guoya wothe Shaitani arahũrĩte nĩgetha tũrĩ ohete andũ aku mĩgwate, matũre me ngombo ciake. Nĩ twaũhurunja, nĩ twaunanga macoki, nĩ twaunanga macoki ma guoya, ona arĩa mohetwo makaigua guoya matingĩhonoka. Twaunanga macoki mau mothe. We break the yoke, we break the yoke in the name of Jesus. And we pray, free your people, oh God. Thengio nĩ kiugo gĩaku, thengio nĩ mũbango waku, thengio nĩ wĩra ũrĩa ũraruta kũrĩ andũ aya aku. Thengio nĩ ũndũ wa mĩciĩ ũragĩria, thengio nĩ tondũ wa mĩciĩ tũrĩte na kĩeha, ĩngĩ ĩgatũra na maithori na ngucanio. Thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũma maũndũ maya mothe matuĩke history, makeragwo nĩ gũikarĩkĩte ũũ, no rĩu nĩ gũikarĩte ũndũ ũngĩ.
Thank you nĩ ũndũ wa andũ matũrĩte marĩ athĩni. You are changing situations. You are restoring, oh God. In the name of Jesus. Tumora kanua gaku ere Ngai, thank you. Fungua kinywa chako. Umwambie ni asanti kwa kazi ambayo unatenda juu ya maisha yetu. Juu ya madhabahu haya. Juu ya watu wetu, juu ya familia zetu. Give God thanks in advance. Cokaria Ngai ngatho. Ũmũthĩ nĩ gũikarĩte ũrĩa kũhana. But tomorrow it will be better. Tomorrow will be better. Hingũra kanua gaku. Ũmũthĩ nĩguo kwĩna ruo. Rũciũ nĩ gũkagĩa gĩkeno. Ũmũthĩ nĩguo tukũ wĩna maithori. Rũciũ nĩ ũgokera wĩna riri mwerũ. In the name of Jesus, we honor you. Ona inyuĩ mũratũbuata katika mitandao. Twatangatha Ngai aromuonekanĩra. Twatangatha Ngai aronekana mĩtũrĩre-inĩ yanyu. May you experience God's glory. May you experience the favor of God. Mwathani we mwega. Mwathani we mwagĩrĩru. Nĩ twaruta igongona rĩa ngatho. Nĩ twaruta igongona rĩa gũcokia ngatho. Ona twĩna maithori, ona twĩna ruo. We offer this sacrifice. We offer a sacrifice of thanksgiving to you. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa anake ũrarestore. Nĩ ũndũ wa airĩtu aitũ ũracokanĩrĩria. We give you thanks. Thank you nĩ ũndũ wa mohiki ũkũrehe kĩgongona-inĩ. Thank you Ngai. You are changing situations. Unabadilisha mambo. Asanti kwa utukufu wako. Asanti kwa neema yako. Asanti kwa neema yako. Pokea sifa. Pokea shukurani. Pokea utukufu. Pokea heshima. Tunaliabudu jina lako. Tunalisujudu. Asanti Mungu. Kwenda tuhoere bũrũri just a minute as we wind up. Kwenda gũikara mũno just 1 minute. No gũkorwo bũrũri witũ ũrabatara ouge ũndũ we. Nĩ ũcomplainĩte mũno. Lakini wakati huu wacha tu useme jambo. Tumora kanua gaku ĩre Ngai ũndũ ũrĩa na uge na wĩtĩkio. Just say and mention a prayer. Say and mention a prayer in regard to this nation, in regard to the decisions of the executive, in regard to the decisions, in regard to the judiciary, in regard to the parliament, because these are 3 arms of the government. Ugodo, just say something. Even as we repent, ona tukiraga Ngai turekere ta bũrũri witũ nĩ ũranunga thakame mbere ya Ngai. Bũrũri witũ ũranunga mehia, ũranunga maũndũ matarĩ mega. Bũrũri witũ hana ũguo. God, you have spoken. Mwathani nĩ warĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Heal our land. Heal our land. Honia bũrũri witũ. Ũhumbĩre na thakame ya Jesu. Ũtige kuona ũũru. Ũtige kuona mehia. Wone thakame yaku igũrũ ritũ. Igũrũ rĩ bũrũri witũ. Ona thakame yaku Ngai. Oh God. Tũngĩaga gwĩtĩkĩrĩka. Thakame yaku nĩ njiganu. Your blood is enough for this land. Your blood is sufficient for this land. In the name of Jesus.
Thengio Mwathani ni undu wa gutuhe kigongona kiega umuthi. Nataka tumalize thengio Mwathani. Ithuothe nĩ tũrũgame even as we wind up na nĩgetha twamũkĩre kĩrathimo as we go home. Na Mwathani arotũheaga kĩgongona tũkainũkaga ngoro citũ cicamanĩtie na Ngai. I pray kĩgongona gĩkĩ kĩa mũkũyũ tutigoka kĩo tũkainũka ũrĩa tũkire. We shall ever come to this altar, go back home restored, renewed, rejuvenated. Ona Ngai arĩtie ngoro-inĩ citũ. Na makĩria ya mothe, I pray that kĩgongona gĩkĩ kĩrotuĩka handũ ha kũhurũkĩrwo nĩ ithuĩ. Mũngĩgoka Shaitani arũĩte na inyuĩ mwakinya kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mũrocemanagia na tha cia Ngai, mũrocemanagia na wendo wa Ngai, mũkainũka mũgarũrĩtwo nĩ Ngai. May this altar become so. In the name of Jesus. Rĩu gĩthiĩi na thayũ. Thiĩi na wega wa Ngai. Umagarani mũiyũrĩrĩirwo nĩ hinya ũcio wa Ngai. Umagarai mũkuĩte ũtugi wa Ngai wa kũmũhotithia gwĩtiria marĩa mothe mũngĩcemania namo. Umagarani mũkuĩte wega wa Ngai nĩgetha kũrĩa guothe mũngĩgerera mũgatararĩkaga riri ũcio wake. Nakĩo kĩrĩndĩ kĩrĩa mũngĩcemania nakĩo gĩkamenyaga mũrĩ andũ a kĩgongona. Ndakĩmũneana moko-inĩ macio ngĩhota o gwĩka o ũguo nĩgetha mũtũrie, nĩgetha mũikaragie, nĩgetha mũmenyagĩrĩre, nĩgetha mũrũagĩrĩre, nĩgetha mũtungatagĩre. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ũcio mwene hinya wothe ithe witũ, ona kĩa Mũriũ, ona kĩa Roho Mũtheru, kĩroikarania na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ, ona gĩikaranagie na ithuĩ ithuothe ta kanitha wa Kristo rĩu mahinda maya ningĩ tene ona tene. Amen. Mwathani agocwo. Nĩtũthiĩte wega. Our Reverend na Agnes Ngai wa mũrathime gũtwarithia ũguo, na nĩtwakinya mũico wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa mũrathime mũgĩe na wiki njega na tũgacemania Sunday. Niĩ ngũmũtongoragia tagwo Stephen Mahianyo wa Mwanĩki, na nĩ nyenda Jesu Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Praise team, tũhe rwĩmbo rwa gũcokia ibuku vestry. Tũrũgame. Nĩekũndongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno kũrĩa guothe ndĩthiaga nĩ Jesũ rĩndongoragia. Nĩ wandongoririe, nĩ ũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana